Nyonya terasi ya kunde wonde shimenye Wende okia no shuru kwa mwadhani Tukana tere ikiuga utirigaini Kaikare tede na kieha Keshora ni oria gohorie Nigagati ganga irio gikora de wikini Gata cia mwanya mwiroreri witũ twendete wa Gikuyu TV mũrori wa Mũgĩkũyũ na nĩ tũkenaga mũno nĩ tondũ waku kũnyitanĩra na ithuĩ na gũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga mũthenya wa Sunday ngĩhoka atĩ Sunday yaku no ĩthiĩte na mbere ĩkĩagĩraga na tondũ ngũkũhutĩirie hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte atĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera mũtungatĩri na rĩu mũtungatĩri nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na gũtirĩ ũndũ ũgwĩka no kũmũnyita ũgeni nĩgetha ambe akũgeithie na akũgeithie acoke atwĩre nĩkĩ atũharĩrĩirie tondũ ngwĩraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na ya gũtigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ gatĩka mũno na njuge nĩ mũthenya wa mwanya tondũ reke njuge nĩwe madamu wa mbere mũhunjia gũkorwo ngĩhost gũkũ gwa Gikuyu TV koguo nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano koguo etagwo Pastor Grace na ndĩmũnyite ũgeni nĩgetha akũgeithie Pastor Mwathani arogocwo Jehova akumio muno Amen Karibu muno gũkũ gwa Gikuyu TV Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ndĩ gũkũ thĩinĩ wa Gikuyu TV rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Amen na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnyitwo ũgeni rĩtwa rĩa Ngai rĩroheo ũguo Amen na no igũra ndaiga atĩ ndirarehe mũhunjia ũngĩ mũtumia na ndiũĩ ũndũ ũcio ũrĩa ũkoretwo angangoretwo ngĩcererwo nĩ ahunjia arũme no mũthenya ũyũ nĩ wa mwanya tondũ nĩ woka wĩ wa mbere na nĩ wamahingũrĩra njĩra koguo ona waima haha ũthiĩ ũmere gũkũ me karibu mũno moke maheane kiugo kĩa Ngai na kĩrĩa ngũkũhe nĩ kanya gaka wambe ũgeithanie tondũ kĩrĩa ũrageithania no gĩcoke ũgĩtwĩre marĩtwa maku na kũrĩa ũhunjagia nĩ ndakũgeithia mũno mwĩthikĩrĩria wa Gikuyu TV marĩtwa makwa njĩtagwo Grace Nyambura kana Pastor Grace Nyambura ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia akanjiga ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro ona nĩ njĩtĩkĩtie kũna thutha wa kũgiginyana nĩ ngagaya muoyo nĩ tondũ ũcio nĩguo ndĩrirĩirie na nĩguo ndĩrenda gũkagaya ndakinya mũciĩ wa matu-inĩ koguo nĩ kũgiginyana mũno nĩgetha ngakinyanĩra kũrĩa njĩrĩirwo nĩ baba Mwathani Jehova heo ũgooci Amen rĩu nĩgetha tũkorwo tũkĩkũmenya wega rĩ no nyende tũtanaingĩra kiugo-inĩ mwĩroreri ũrĩa ũratwĩrorera akũmenye hihi Pastor Grace ũyũ waiga Grace Nyambura rĩ aimĩte kũ na nĩ maũndũ marĩkũ ahanagerera tondũ andũ aingĩ arĩa matwĩroragĩra matiĩciragia ahunjia managerera maũndũ na nĩgetha tũkorwo tũkĩmomĩrĩria rĩ na tũkorwo tũkĩmekĩra ũndũ wa gwĩtĩkia ona watĩ rũciũ rwao nĩ rũkagĩra rĩ hihi ta tũhe karũgano kanini tu gakwĩgiĩ niĩ ndĩ Nyambura Grace nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno maũndũ na mangĩ itingĩambĩrĩria kuga haha rĩ ona matingĩthira no nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ndĩ mũnini mũno ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩoneki na kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo ndĩrenda kuga ũhoro wakĩo ndĩ mũnini mũno ndĩ kĩndũ class 6 nĩ ndarotire kĩroto na gĩgĩtuĩka gĩ kĩoneki thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wakwa ndonire igũrũ rĩa hingũka ngĩona kwagĩa na kĩgĩtĩ gĩikarĩte rĩera-inĩ nakĩo gĩikarĩre mũthamaki wa bũrũri ũrĩa wetagwo Kenyatta hĩndĩ ĩyo na hĩndĩ ĩyo nĩ ndacokire ngĩigua mũgambo waria hau ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ tiga gwĩtigĩra tondũ ndatũrĩte ndĩ mũrwaru ihinda inene mũno na ndiahonaga ona gĩthomo gĩakwa gĩtiathiaga na mbere wega no nĩ ndakinyire handũ njĩrĩte Ngai areke rĩu ngue tondũ ndwari ĩrĩa ndarwarĩte ona nĩ ndonaga nĩ ta ya gũtũma ngue tondũ magũrũ makwa nĩ ta kũbutha mabuthĩte na thĩ maitĩkaga nyama na ngakorwo ndaikaraga handũ ndĩ wiki ndiahotaga gũthoma wega nĩ ndatenete mwĩhoko na ngate nginya kĩoneki gĩakwa no mũthenya ũmwe ngĩra Ngai niĩ wakorwo ndĩ kairĩtu kanini mũno no nĩ ndahoyaga mũno tondũ nĩ ndathiaga Sunday school mũno na nĩ ndathiaga kanitha mũno no ngĩra Ngai atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrona nĩ wagĩrĩire ngue rĩ niĩ ndehingĩra karumu gaka nĩgetha acio mathire na kũu mũgũnda rĩ magĩũka makore nĩ nguire
nä ndagire na å ndå wa kå rota å tukå å cio na nä guo ndonire gä tä kä u kä arå gama igå rå rä a rä era na ngä ona kä na må thamaki wa bå rå ri å rä a wetagwo Kenyatta hä ndä ä yo ngä igua må gambo waria na igå rå å kä njä ra Nyambura ndå gå kua no nä å gakinya handå nä å kandutä ra wä ra å kå rå rå-inä waku rä kå rä na kä ndå njä kä rä te thä inä waku kä å ndå å cio ngä ona nä wehera ngä coka ngä ona ningä nä harehwo handå ndågamä njukua-inä na ngä ona nä hambä rä ria kå rehwo arwaru na må rwaru wothe arehwo hakuhä naniä rä nä kå hona arahona ngä ra Jehova Ngai atä rä rä angä korwo nä werä onaniä må thenya wa må thä å honie nä ndatå rä te na ndä rirä irie gågakorwo ngä hunjia nä ndatå rä te ndä rirä irie gågakorwo ngä ruta wä ra wa Ngai nä tondå kuma nini-inä wakwa nderetwo yani aciari akwa matiarä ahonoku ona baba na mami matiarä ahonoku no harä na maitå wä ho wetagwo Maritha na hĩndĩ ĩyo arĩ mũhonoku na nĩ anyendete mũno cũcũ ũcio witũ nĩ anjĩta tũgathiĩ nake kanitha na rĩrĩa twakinya kanitha-inĩ rĩ nĩ nderiragĩria kũina nyĩmbo mũno ona ndĩrĩ o mũrwaru magũrũ-inĩ macio no nĩ gwakinyaga handũ nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ Lucy wa Ngũnjiri tũreretwo itũũra rĩmwe itũũra rĩa Mũthithi handũ ha gwĩtwo Ngobe village hau nĩho tũrereirwo nĩ twainaga kwaya nake na nĩ atongoragia kwaya agatongoria kwaya ĩrĩa yarĩ thutha yarĩ nini itũ na nĩ twagocaga Ngai na njĩra nene na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩtũũra ndĩrirĩirie ũndũ ũcio na ndiaiguaga kuma wega-inĩ wa Ngai nginya hĩndĩ ĩrĩa gwakinyanĩire handũ atĩ Jehova nĩ egũkinyanĩria kĩoneki kĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kumanagia hau hĩndĩ ĩyo tigwo gĩakinyire nĩ ngereire process nene mũno ya mathĩna ndaima nini-inĩ wakwa wa kũrwara ngiuma hau ngĩcoka ngĩthiĩ na mbere na ndiahotire gũthoma wega ngĩtindĩkwo nĩ mwĩrĩ bado nĩ hakinyire handũ ta harĩa kinya mũndũ akĩhika ngĩcoka ningĩ ngĩhika bado ndaiganĩrire nĩ tondũ kĩoneki kĩrĩa gĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ kĩnene nĩ ndambĩrĩirie kũiguaga atĩ kĩrehagĩrwo ndũmĩrĩri atĩ nĩ ndĩrĩkinya handũ na nĩ ndĩhoyagĩra andũ na andũ nĩ marĩhonaga na andũ nĩ marĩgĩaga na kĩĩrĩgĩro kĩa mĩtũrĩre yao wa mbere harĩa nĩ ndagĩte kwaga kĩĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ ndatũũra ndĩna mathĩna maingĩ nĩ ndatũũra na ũhoro wa kwĩmena ũhoro wa kuona ndirĩ na mwĩhoko kumanagia mũthenya ũcio ngĩgĩa na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai gĩa kwĩraga andũ atĩrĩrĩ cioneki ciaku onakorwo nĩ cigũkorwo cikarĩte mũno rĩ onakorwo nĩ ũkuona tũtarĩ na kĩene rĩ ihinda nĩ rĩkinyaga ũkagĩa na kĩene tondũ Ngai we mwenyewe nĩwe ũgagũtua mũndũ na nĩwe ũnduĩte mũndũ nginya gwata ndagĩka ĩno tũrĩ amen nĩ wĩira mwega mũno na nĩ wĩira ũngĩtũma mũndũ agĩe na kĩĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko na no nyende tũkorwo tũkĩra arĩa maratwĩrorera atĩ watwĩra atĩ warĩ na thĩna wa magũrũ no mũthenya ũmũthĩ tona ũrathiĩ wega ũretwara wega mũno koguo kĩũndũ kĩu nĩ kĩariganĩire koguo maũndũ marĩa mũndũ aragerera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wĩira wa mũthenya wa rũciũ na nĩ njũĩ wĩira waku nĩ mũraihu mũno no nyende ndigakĩrĩe mathaa maku wage mathaa ma gũtwĩra kĩrĩa ũgũkĩte gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende gũkũria ũgũtũharĩrĩirie kĩ niĩ na mwĩroreri mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ngũharĩrĩirie kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩkagĩra ngoro yakwa hinya na ngaigua nĩ gĩgwĩkĩra ngoro andũ angĩ hinya thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao mũndũ wothe wanagia na kĩoneki thĩinĩ wa mũtũrĩre wake na gĩkaga kũhinga mũndũ wothe wananyũrũrio agetagwo maũndũ mangĩ tondũ niĩ nderagwo ndahetwo nginya rĩtwa ngeragwo atĩ kairĩtu karĩa ka mwarimũ baba witũ arĩ mwarimũ ka mwarimũ ũrĩa karĩa gatahonaga koguo nĩ makinyĩte handũ makona gũtirĩ hĩndĩ ngahona no nake Jehova ndahuana toguo monaga rĩ koguo Jehova Ngai nĩ harĩ kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 12 kwambĩrĩria hau ũguo 21 kiugo kĩu nĩ gĩkenagia ngoro yakwa gĩkahe mwĩhoko na nĩ ndĩramenya nawe nĩ gĩgũkũhe mwĩhoko mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV kiugo kĩu kĩna hinya kũringana mũndũ wĩyagĩire kĩene na mũndũ wanagĩa na cioneki cikaga kũhinga nĩ ngĩhoya tũthome Ezekieli 12 mũhari wa 21 ĩkaiga atĩrĩ na rĩrĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio atĩrĩ mũrũ wa mũndũ thimo ĩno mwĩnayo kũu bũrũri wa Isiraeli mũkiuga ũũ matukũ no mathiraga no maũndũ ma cioneki matihingagio ona ũmwe rĩ nĩ yaki Mwathani Jehova heo goci
ndiraria horo wa kioneki giki undu wothe wanakorwo naguo muturire-ini waku no kuona tutarahingio ni kugia na nyururi nyingi muno na kuunja andu makwerekeirie migwi maturaga maugaga atiriri ruthiriria wone muturire uyu tuturaga twiragwo wakeri ni maturaga meriragiria kuona muturire ungi waku wengi mweru ciana cia Israeli riria ciari bururi ucio wa Israeli ni cietagwo ta ciana ciari cia cioneki na riria makoragwo mari andu acionekire ni maturaga manyuragio ni Afilisti ni tondu wake makeragwo ni ciana cia thamaki no thiini wa maundu maria marerwo ri matirahinga no nake Jehova akiaria thiini wa kiugo kiu ni tondu ni kiugo kiu kirauga atiriri na cio thimo iria muturagwo munagwo wanakorwo kiunwo thimo ni mundu ukiragwo ai ni ciake na tuturite ni tumumenyerete ciana cia Israeli ikirwo atiriri thimo icio ciothe mwana inwo ni anduri na thimo icio ciothe manerwo ri na citihingagio ri Jehova akoria atiri makoragio ni ciake koguo ni kinyururi manyururagio no nake Ngai akamera atiri tugithia na mbere muhari wa 23 ukaiga atiriri tondu ucio mere atiri Mwathani Jehova oigite u thimo iyo ni ngatuma itige kugwetwo na matigacoka kwaria uhoro wayo ta ari thimo kou Israeli. Amen. No mere atiri matuko ni makuhiriru na cioneki ciothe ikirie kuhingio. Amen. Mwathani Jehova ayogoce. Amen. Kiugo kia Ngai kiraigo mere atiriri ni ndita ndungata ya Ngai ni Jehova Ngai aratumira o tugu atumagira ciana ici cia Israeli akauga atiriri ni mere atiriri cioneki icio ciothe ciikaraga citekuhingio ri ihinda ni rikinyu riu Jehova Ngai wa Israeli acikinyithie undu wothe wanakorwo gika na ni wonaga nduthiaga na mbere uturaga unagwo thimo thiini wa muturire-ini waku no konagwo wega biu gutire hindi gukinyanira thimo iyo Ngai witu ni aramieheria na ndigacoka kugwetwo ringi ni tondu Jehova we ni agakorwo amikinyaniretie wakorwo ni ndwari wanaturwo rwarite no gakinya handu kono totakaona no kaheo nginya maritwa ndwari iyo gwenda gukwira ni gukinya muthia ni tondu ni Jehova Ngai arauga thimo iyo turite unitwo ya kwaga gukorwo tari Jehova Ngai ni aratuma yage kugwetwo ringi gutiri undu no mwe gucoka kugwetwo ringi kinyume na undu uria Ngai witu arenda gugwikira koguo ihinda ria Ngai ni rikinyu cioneki ciaku ihingio thimo cia iria wanoinwo ri ciothe cieherio ni Ngai. Amen. Na mwari wa 24 ukaiga atiriri ni undu ri gutigacokwo kuonwo cioneki cia tuhu gutigacoka kuonwo cioneki cia tuhu ona kana uraguri wa kuhenaniria thiini wa nyumba ya Israeli. Amen. Mwathani Jehova ayogoce. Amen. Ati gutigacoka kuono cioneki cia tuhu toguo ndonaga cioneki na cigakorwo citirahinga ni njitikitie ni ikuhinga ni tondu nie mwenyewe ni ndiraria ndio thiini wa kiugo giki ngiuga maundu maria mothe marathirwo kana maria mothe ndonaga cioneki hindi iyo ona korwo ni maikarite magakinyiria kinya handi Jehova Ngai witu ni arekete makinyanire koguo macio mothe monagwo ta matagukinyanira ri ni megukinyanira ni tondu wa Jehova Ngai na undu ucio ndugacoka kugwetwo ringi ona ri tondu Jehova ni agakorwo atemete njira kuria guothe kuonekaga ta gutari na njira na agacoka akahingia na akaigana kanua gake atiriri Jehova akaiga atiriri nigukorwo ni muhari wa 25 nigukorwo nie Jehova kwaria ni ngaria naguo uhoro uria ngaria uhingio. Amen. Na nducoke gutirio. Amen. Ni undu ri inywe andu a kiruka giki kiremu matuko-ini manyu ni ngaria uhoro na ndiuhingie. Uguo niguo Mwathani Jehova oigite. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kiugo kiu kia Ngai gikauga atiriri macio mothe marakoragwo makirathwo ni ta guthirikio wanakorwo kirwo ndu uyu ugakinya handu ugaturwo nyururitio cioneki cia Jusufu ri ni cirakinyanire ona nyururio ni ithe na nyina nake Sara wa Ibrahimu ona korwo ni onaga hikihinda kiu tagitaga-kinya ri cioneki iria Ngai amuhete thiini wake ri ni ciakinyanire nake ndungata ya Ngai Hana ona tura nyururitio kinyururi kiariho kia Penina ri Ngai witu no areki
onekire hana agie na uira uri uyu ni uira na ni ukuhireirie gukinya no ndu wothe wonekatwo tarahingio ri Jehova Ngai witu ni aroka kuhingia Ngai ucio ahingeirie hana Ngai ucio ahingeirie Yusufu cioneki Ngai ucio ahingeirie Abraham onake ni aroka kureka mundu wothe waririo ukinyanire kwa ihinda-ini riri ona korwo ni uikarite atia no nginya ugukinyanira ni tondu kiugo kia Ngai kirauga atiriri ni Jehova Ngai we mwene we wauga amen Jehova akehita akaiga niwe woiga koguo maundu maria mothe mwiroreri witu akoretwo akigerera uria akoretwo akirwo akionaniririo nginya andu magatunga thimo nake thimo icio makoretwo makiunwo kioneki giake ni gigukinyanira muthenya wa umuthi na kiugo kiu ni kiranyumiriria muno na no tuthie na mbere na muhari wa 26 naguo raiga atiriri ningi ndumiriria ya Jehova ikinginyirira ngirwa atiri muru wa mundu atiriri andu acio a nyumba ya Israeli moigite atiri kioneki kiria onaga ri nige kunina matuko maingi gigikahingio na arathaga uhoro wa Jehova oigete hatire kiugo ona kimwe kia uhoro wakwa gigacoka gutirio na bandiko bana baragenia muno ati gutiri kiugo ona kimwe gigacoka gutirio kiumite kanoni ka Jehova na turi muhari ucio wa 28 ona ati gigacoka gutirio ona atia no riri uhoro uria ngaria ni kuhingio ukahingio uguo niguo mwathani Jehova oigite amen amen Jehova Ngai ayogoci amen undu uria wothe Jehova Ngai oigite ono ngikinya atia kana atia no nginya ugakinyanira ni tondu ni Ngai we mwene waugire ona korwo ni ukuoneka ta uhitikitwo ni maundu ukaga mwihoko no kaga kirigiriro undu wothe ugitwo no nginya ugukinyanira ni ningithanagia horo wa cioneki ici ta mutumia ukuwite mutumia akuwite rita ria mbere ni ambagiria tumathina agakinya handu hangi thina ugathio kirituhaga ona agakinya nginya kweri ni tondu wa gukua kiria kuite no ihinda ria kiria kuhiriria kana ria kinya no nginya ndu uyu ugukinya na no nginya mwana ucio angiuma na no nginya ngigwatira kirathimo giake uguo ndirenda kwariria mundu uturite hatikaine uturite mathina-ini uturite maruo-ini nginya gakinya handu kwirira niki kingituma korwo aciarirwo ndimwire atiriri maundu macio mothe matura amanyururagio namo no unago thimo nimo ihinda ria Ngai ria kinyari agie na gweterera ni tondu undu ucio ni urakinya ona ko ni ugukora wikariti atia thimo ici mau nago ciana cia Israeli cionagwo ni kuoneka ta stari na kirigiriro cikoneka ka Ngai wao ni amatiganeirie no nake Jehova akimera atiriri thiu mere yo nie ndi Jehova Ngai ugite na ihinda riu ria kinyari cioneki icio cironagwo cigukinyana cironagwo ta citarakinyanira ri ni ndirareka cikinyanire thimo icio cironagwo ri riu ni cieherio nigetha cioneki iria cia Jehova Ngai witu cikinyire ciana cia Israeli koguo mwiroreri wa Gikuyu TV ni ndirenda gukwira atiriri wi uturite na hatika muthenya waku ni mukinyu na niguo muthenya wa umuthi kiria giturite kiohete muturire waku gie na gweterera Jehova Ngai witu no aragikinyaniria mathina mari ukuretwo namo ugie na mwihoko ni tondu Jehova Ngai witu ni akinyaniria kioneki giaku maruo maria mothe ukoretwo namo either ni magoro kana ma mwiri kana makuona maundu ma rucio ta matariho ugie na mwihoko ni kumenya kioneki kiria Ngai witu ekirie thiini waku no nginya gigukinyanira na ni gikinyanirite muthenya wa umuthi ni tondu Jehova Ngai ni urehita mwihitwa thiini wa kiugo-ini giki na koigo ndu wothe ni ugukinyanira na gucokia thutha hanini ni tondu mundu ringi akorwo riu ni hindi aranyitana na ithue he wira uguturuteire na no hatwarana wega muno ni tondu ni kuri andu makuroraga hindi yo wari muhinyiririku kana hindi yo wari murwaru na watwira wari okairitu kanini na kwi andu maroraga makona haha hatire na kioneki hatire na mwihoko wa mwana uyu gakinya ona gakinya miaka-ini yake ya ukuru koguo kuri andu matungite thimo na mwiri
waku we na makona ta utagakinyaniria handu utuike wa kwendeka na twina andu aingi muno maratwirorera maragera gikiro ta kiu kana maragerera njira te ya muturire na ndaigua kiugo giki ni kiega muno nao na no nyende maririkania atiriri ni tondu wa mundu wanyitanira na ithu kwa ndagika ino kiama ucokere hanini kiama kiu waringiirwo ni tondu ni njui kuri andu aingi monaga ta utari na kirigiriro okay muthikiriria wa Gikuyu TV ndenda gukwira ciama iria Ngai aningiire gwata ndagika ino ni nyingi na ndingihota gutariria ndanoinwo thimo nyingi muno na to hau ona thimo cititire ciatiga kuno na muthenya wa muthi ndakinya handu ndahonoka ni ndanyururagio nginya nganyururio ni aria meakui muno nanie makiuga ni tukuona Ngai wake kuria kumukinyia no nanie ni hakinyire ihinda ngiaga guthikiriria maria ndirerwo ngiaga gira matu makwa matikana igwe maitho makwa matige gucoka kuona maria majokia na thutha ni kondu ni ngoretwo ngiunwo thimo nyingi muno nginya kwa ihinda-ini riri ngiragwo ni tukuona Ngai ucio wake ni uriku ngirwo ni tukuona nginya haria gukinya no ningi Jehova Ngai uria turaga muoyo ni Ngai we hinya ni tondu ni anginyithitie gwata ndagika ino ndaringeirwo kiama gia kuhona na ndihonete rimwe ni honete maita maingi tondu kumanagia na hau ndiatigitheirio ndanarwara ndwari ngakoma nginya Kenyatta andu magoka kuga ni ndirakua rucio no andu ha gukua ri Ngai akanjarahura ngagia na hinya ungi mweru koguo ndenda kumera atiriri cioneki icio kana thimo ici ciothe mano inori ndibere ngikoo ni cia ndwari na maritwa maria mothe manaheo ni andu matari magukorwo meri ma Ngai ri Jehova Ngai witu aromahe hinya na gwote kumiriria ngoro ciao ni tondu ihinda riao ni rirakinya thimo icio maunagwo ni andu ri cikinye muthia na ni mekuringirwo ciama ona ciama nyingi to ngari ciama nyingi to manyumba gukorwo wina ugima wa mwiri na gukorwo yani ngoro yaku ina thayo kiu nikio kiama kiria kinene amen gukorwo ngoro yaku ina thayo to manyumba ma tuonaga na to makari na to gukorwo na wandikitwo wira munene ta gukorwo ati ngoro yaku ina thayo na ni rokira oguo ukahota kwirugamia ati kiu ni kiama kinene muno na kiu nikio neki gikinyaniru ni tondu andu ndu meciragia ati ni undu munene uhanikaga nigetha mundu aremwo ni gukira riu ni njui murata wakwa mwiritu witagwo Karo Ngugi na ndonaga na ti ati aciaritwo atekuona thikagiriria tabarire no muno na no muini wa nyimbo cia kugoca na akomire muthenya umwe agiukira agicira ni gukia gutari kurakia agikora ni maitho make morire na nginya umuthi uyu ndonaga no ni atiriri kiria kingenagia ni atiriri Karo ri aigaga atiriri ni ngitikitie muthenya umwe maitho makwa no magacoka nyone uria ndonaga utage kuona ta uria ndonaga tene na ni ndimumagiriria ngamwira atiriri uguo witikitie Ngai no agakinyaniria na no ukaruta wira ni tondu gutiri kindu Ngai endete ta kugocwo tondu ni akenda ritwa riake ria barare na no korwo thiko ici ciothe ukoretwo tekuona ni wira Ngai araguthondekera nigetha haria agagutwara ri ukeraga andu kuhitukira nawe ni tondu kindu kiria ngoro ngimenya pastor ni atiriri mundu o wothe ukarugama mbere ya andu mundu o wothe Ngai ekuhaririria akarugama mbere ya andu ri nigetha amomiririe ri ni to nginya ugereirio process ni tondu na thahabu iria njegegaragia na mwaki no koguo ni nyonaga atiriri no nginya ukihariririo ri ti ukerage andu uhoro wa tondu ringi andu ni meragwo uhoro wa Ezekieli makero uhoro wa Batimayo makona tari turugano no ukiaria ciugo sikuhanikiire undu kuhanikiire toguo ratwira undu ucio wa kuhanikiire andu ni mayukagia undu ucio muno tondu ni hegukorwo na angi makui na angi mararora makona mutungatiri ti kuhenania arahenania koguo andu acio andu makawuyukia uhoro ucio na makawunyita wega biu na makehoka Ngai muno na no nyende tuthite twerekeire gutiriha na no nyende ciugo cia muico iria ungikorwo ukira mwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi mwiroreri wa Gikuyu TV ni ngienda gukumiriria muno ngwiri atiriri undu uria wothe uragerera ni ushuhuda waku wa rucio urathondekerwo koguo gutire hindi ungiukira oro rimwe ukire uge urugame ha uge ati
ndathie kuhunjia no nginya ukorwo gereirie horo icio wa kuhunjia nigetha ukarugama wiri andu atiriri ati muthenya umwe ndari haha na Ngai ni andutire haha na ngituika wa kurugama haha ndimere atiriri tani ndaturaga hakuhe nginya njigwo hurutia-ini ndarutagwo nyumba ngatwarwo nja tondu maguru makwa matingierugamirie no muthenya wa umuthi ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu maguru makwa ni merugamirie na to kwirugamia ni ndugagira Ngai muno na hinya ni kumenya kuria Jehova Ngai andutite koguo ucuda wakwa ni wathondekirwo kuma ndirio munini na nikio ngereire process iyo ndikuaga ngoro ona mathinikania atia ona manjaririra atia ni tondu kwaririrwo na kurumwo mita makombe no nginya ukaririrwo no kanyororio muno ni ndondu wake utekioneki gekiria Ngai ekirite thiini waku no ni atiriri mundu wothe wanagererio haria gathondekwo wega ona mangiaria atia ndoiguaga ona rio kuona to hinyiririkite ri Ngai uria wi iguru akuongagirira hinya agakwira okira riu thie na mbere ni tondu ti gwitwara uretwara ni Jehova Ngai we mwenye aragutwara koguo ndirenda kumera atiriri momiririe na magie na thayo na makuria guothe marona kwina mathina ihinda ria uria kinya ria guthondekerwo njira Jehova Ngai ni aramathondekera njira ona kuria guothe gutari na njira na ni mekugia na undu ungi mweru thiini wa miturire-ini yao Ngai witu aromeka wega aromahonia na maririkane amen ni kuri andu aingi marakwirorera na makenda uria urahunjia na no mende ora gukuma thutha nginya kanitha-ini no tutaririe aria andu mangigukora ni haria andu mangingora muthikiriria wa Gikuyu TV ngoragwo itura ria Zimamani gari number 44 uigiro haria base handu hari na supermarket egwitwo Power Star turi oro hau uguo thutha wa Power Star no ha base hau uguo ono ngihurira thimu wi hau ni nguga hoyo haria uri na kanitha hau uguo thutha hanini kidogo thutha wa Power Star uguo na mundu angirugama hau akuhurire thimu akono ngirugama hau uhurire thimu ni ugutukora na thimu yaku ni tukumioya tutiri haraihu muno ni to kindu 2 meters kumanagia na hau uguo 200 meters kuma hau base ni utehe namba ya thimu na ni gwenda ucoke tukurikiriria na mahoya no ni ugutehe namba ya thimu nigetha mundu ungienda guka kurathimwo agiuke ate kura muno ni tondu thimu ni ciagiukire riu tirira tweragira mundu ati uguka gatukaini kana urugame hau ni ngukuona koguo no utehe namba ya thimu muthikiriria wa Gikuyu TV namba yakwa ni 0722 900 992 Sokera 0722 900 992 nani thimu huthu muno mundu arangaragia andika handu 0722 900 992 ni huthu muno ona ni mutwe ni namba njega Ngai agikurathime ni wega ni tondu wa guturathima na ni twakena muno na kanya kangi kangioneka guku hihi no uke riguku ri ni ndagutua mucii ndikaga riria ndenda ni tondu ni ndakwendire na ngigwa ndakenera ni ndu wa Gikuyu TV na ngigwa ndaiganira riria ndokite rimwe na ni ndacokia ngatho ni tondu ni ndagutua mucii tari nyumba imwe yakwa ya power room ya gukaga kukinyia ndumiriri kuria Jehova Ngai twarende kinye amen tukudikuo muno tuhinge na mahoya ekei tuhoya thikiriria Baba thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuoka mbere yaku Ngai mbere ya giti giaku gia tha ona gia thayo twagutia ona twakwambararia ona twakunenehia Ngai ni wega ni tondu wa ihinda riri muthamaki wa Israeli Ngai witu watunengereria ni tondu wa wega waku ni tungihera meka ona mahitia maitu Ngai maria mothe Jehova Ngai witu ngithuthuria thiini wa ngoro citu otoria kiugo giaku kirauga Psalms 139 ati Jehova ni guthuthurio thuthuritie ngoro citu wega ona ugaciona uria citari Ngai riu thuthuria ngoro citu wega kigongona githeru kuria guothe mwathani ungiona kutari kwega Ngai ri itikira gutuohera meka na mahitia maitu tuthambie na thaka
thakame ya Jesu Kristo na nigetha thakame ĩno ĩtũtherie Ngai na nigetha ũndũ wothe Ngai wa matu-inĩ tũngĩkũhoya tuĩke wa gũtũigua. Nĩ wega tu mũthamaki wa Isiraeli nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wothe ũthikĩrĩirie kiugo kĩu Ngai wa matu-inĩ. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ njũĩ Ngai we hinya na nĩ Ngai wĩkaga. Ngai we wananjĩkĩra, Ngai wanekĩra arĩa marĩ akĩambĩrĩria. Nĩ njĩtĩkĩtie kwĩna mũndũ wĩna thĩna harĩa hothe arĩ Ngai mũtũũra muoyo. Kiugo kĩu kĩngĩmũkinyĩra Mwathani kĩro mũkombo wa Jehova kutoka kwenye shida zote yako nazo mfarume. Jehova Ngai wa kĩrĩkanĩro angĩkorwo nĩ ndwari Ngai we ũhonanagia tatia mũraika ruka ndagĩtarĩ aharũrũkia honie ciana ciaku. Angĩkorwo nĩ mĩtũrĩre ĩna mathĩna Mwathani Jehova we ũhonanagia honia mĩtũrĩre ya mathĩna maya. Angĩkorwo nĩ kwaga thayũ ũrĩa ũtĩna thayũ Ngai aroharũrũkĩrwo nĩ mũraika wa thayũ. Angĩkorwo Mwathani nĩ kwagaga ndĩtia mũraika wa gĩkindĩrio thĩinĩ wa ngoro ciao Mwathani na nigetha kũgĩe na gĩkeno. Ngai witũ ũngĩka macio me mothe cioneki cia wĩhingio Ngai thimo iria ciothe manoinwo cia mathĩna na makĩona ta matagũthiĩ na mbere Ngai wakwa we ũtemaga njĩra matemere njĩra nĩ tondũ wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ona twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you muno mutungatĩri nĩ watũrathima nawe Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Ngai akũrathime na Sunday yaku ĩkorwo ĩ njega. Amen. Amen. Mwĩroreri witũ onawe nĩ twagũtĩĩa mũno na twacokia ngatho nĩ tondũ woguo watũhe mahinda maku waikarania na ithuĩ kwa ihinda rĩu waikarania na ithuĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Ngai arokũrathima na gwĩka maũndũ mega na arohingia nĩ tondũ nĩ gũkinyanagĩria merirĩria ma ngoro citũ. Arokinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ukiumagara ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũthiĩ wĩ mũrathime na ũthiĩ ũkĩmenyaga wĩ mũndũ mũrathime. Ũngĩbatara mũtungatĩri mũhũrĩre thimũ ĩyo yake na nĩ egũgũtungata nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa etĩirwo. Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot na ndenda kumĩra nĩgetha njĩtĩkĩrie andũ metagwo Danji na Gaceri nao nĩmakorwo makĩingĩra nĩo maingĩraga thutha wakwa na ngũkũhoera ũgĩe na mũthenya mwega wa kĩrathimo. Na niĩ rũciũ tũgacemania gũkũ ithaa o ta rĩrĩ ciahinga thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 5 cia mũthenya nginya thaa 7 cia mĩaraho thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ũtinde wega nĩtũkwendete. Amen. Barikiwa sana pastor. Amen. Amen. Jerusalemu kĩhiko-inĩ kĩa ng'ondu nĩ harĩ iria rĩetagwo rĩa Bethisaida. Gĩcũa gĩikũrũka gĩkora mũthuri ũmwe warwarĩte mĩaka 38 akĩmũria nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra norĩa watonya kwarĩ wa mbere akaonio nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Erire Jesũ mwanake ũyũ tanaciarwo historĩ ya gathima gaka nĩ njũĩ, ndatũrĩte haha mĩaka 5 mĩgima andũ mahonaga makandigoro haha. Nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra norĩa watonya kwarĩ wa mbere akaonio nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ. Mũraika nĩwe umaga igũrũ kwa Ngai akaijuga maĩ makagĩa na ũhoti, nakĩo ũrĩa wĩna wa kũmũikia akamũikia agĩcomoka gacomoka arĩ mũhonu. Nĩkwenda kuonio ĩno ndirĩ mũndũ, nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ, ũtugo wa gathima gaka nĩ ndĩũĩ, mũraika arũrũkaga na agatoboka
agĩthiĩra norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũgithaku-inĩ nĩgwatũraga andũ aingĩ arwaru cionje na ithuao na itumumu metagĩrĩra mũraika ainjuge maĩ norĩa watogoka arĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ mũndũ nĩkwenda gũtherio ĩno ndirĩ mũndũ ũtugo wa gathima gaka nĩndĩũĩ mũraika arũrũkaga na agatogoka akaijuga maĩ na gacoka agĩthiĩra norĩa watonya kwarĩ wa mbere akahonio nĩkwenda kũhonio ĩno ndirĩ Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye